Nĩ ngatho cia mwanya mwiroreri ni guthie na mbere guikarania na ithuĩ tũrĩa tũgũkwĩrĩte tabarĩra no ĩrathiĩ na mbere mũndũ twamba kuohora nĩ ũndũ wa mĩhang'o ĩtiganĩte nĩ Minister Joyfrey Ruku no tabarĩra ya ũrũmwe wa kĩrĩma na kana gĩatũranio kana gĩikare kĩrĩ kĩmwe no ĩrathiĩ na mbere na gũkũ studio tũrĩ na Kathy Irũngũ nĩ mũteti na mũtaaramu wa maũndũ ma ũteti mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti na agĩkoretwo ũteti-inĩ nĩ egũtũteithĩrĩria kũmenya kana toguo Minister arauga kĩrĩma nĩ gĩgwatũrwo kana tũthiĩ na mbere gũikarania hamwe kana marĩa maingĩ nĩmo maratũnyitithania na hihi kana nĩmo magĩbatiĩ gũtwatũrania na ningĩ tũrĩ na wakiri Warũngũ Mwangi nake nĩ egũtũmenyithia kĩwatho mĩario ta ĩyo ya Minister nĩ ĩbatiĩ na mũthenya wa ira nĩ tũronire atuĩka arĩ ithabu-inĩ rĩa arĩa marathuthurio ni commission ya NCIC ni ũndũ wa mĩario ĩgiĩ kana ingĩrehe ũcogeri bũrũri-inĩ tũmanyite ũgeni nigetha tũthare mahinda Kathy kwĩrwo te rũcinĩ ndi mwega mũno na nĩ thengiũ nĩ ngenaga rĩrĩa njũkĩte na nĩ ngatho mũno nĩ gwĩkorwo gũkũ na nĩ wagĩtũma Jambe no murata wakwa tucemanie tutiĩrĩgaine he handũ tucemanagia tunyuaga gacũrũ gacũrũ kangĩ twĩrĩtwo tukarĩa kauji na chai gacũrũ kangĩ kama kamũkio rĩu nĩ wagĩka wega nĩ gũtwĩta at least tukĩrore maũndũ maya asante nĩ ngatho na ithuĩ nĩ twatĩĩka nĩ inyuĩ gũtuanĩra kamweke wakiri Warũngũ kwĩrwo atĩa niĩ ndĩ kwega mũno halo nyambe kũgeithie my sister Kathy ogwo kwira oloko gacũrũ ligathũkĩrio rĩtwa rĩ ithuĩ tũnyuaga karĩa koma ngeithia andũ othe arĩa maratũthikĩrĩria na ngeithi nyingĩ kuma kũrĩ ũguo Mũrang'a gĩcigo kĩa mbunge kĩa Mathioya na rĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Frederick Karanja nĩ coordinator wa kĩama kĩa DCP kũrĩ ũguo Mũrang'a mĩtambo-inĩ very good nĩ ndageithĩka bwana Karanja nĩ ngatho bwana Warũngũ twanjĩrĩria haha harĩ we Kathy uteti wa kĩrĩma-inĩ anga rĩu nĩ ũhiũhire makĩria na to kũhiũhĩra bũrũri ũrĩa tũkiugaga kĩrĩma kĩaragĩrio ta block rĩu nĩ nginya ithuĩ wenyewe kwa wenyewe nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere you know ndĩragia mũndũ kĩũria ta kĩu ũranjũria na ndĩrauga atĩrĩrĩ kana ũguo nĩguo niĩ ndĩrona nĩ twatuĩkire andũ o ihinda cycle ya gĩthurano ĩgĩthiĩ kũrĩka rĩ nĩ twethagĩrwo kĩũndũ kĩrĩa gĩgũtũma twanjie kũnegena kũrakara kũgĩa na matũkũya and most importantly rĩu determine ũrĩa tũkahũra kura to me that is a standard atĩ nĩ kabebe karĩa tũikagĩrio ta ngũkũ kana ũrĩa ũthiaga gũtega thamaki ũkamĩtega na mũnyongoro or something tũgakĩmeria na twameria kĩũndũ kĩu tũkarana nakĩo na rĩu tondũ niĩ hakwa siasa cia gĩkũyũ-inĩ itirĩ ciakorwo cirĩ issue based ũguo mũno kaingĩ ikoragwo na emotions kana reke tũmete matũkũya ona ũngĩrora ũrĩa twathuranire mwaka ũcio gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga waririkana kwarĩ kũru rĩrĩa andũ maugaga matirĩ avara makauga makwenda dynasty na kĩ na ndeto cia mũthemba ũcio na hasola aya tuoka rĩu ningĩ nĩ twakinya haha tondũ ũingĩ witũ hingo nyingĩ ũingĩ witũ ta kĩrĩma rĩrĩa kĩroragwo gĩkĩrĩ kĩrĩma gĩgĩothe rĩ hau nĩho strength ya itũ yumaga na ngwĩciria gwatũra kĩrĩma ũguo rĩu toguo mũrata wakwa waziri akugaga rĩ no njĩra ĩmwe ya kũmatia ũteti kũingĩria ũrugarĩ thĩinĩ wa ũteti and most importantly gũkĩhe andũ kĩũndũ gĩa gũtinda tũkĩrũa gũkũ gĩa tũhũ kĩũndũ gĩa gũtinda gĩgĩtũhũhia na nĩ gĩa tũhũ na ngwenda gũgĩta gĩa tũhũ nĩkĩ tondũ andũ mangĩaga agenda mũrehagĩrwo agenda ya nanja kana agenda ĩrĩa ĩtaramũteithia gwa kahinda gaka rĩ andũ aingĩ nawe nĩ ũĩ tondũ nĩ twaragia mathĩna mao nĩ marĩa tũngiuga tũtikũmeta basic no tũkuga atĩ nĩ mathĩna ma mĩtũrĩre andũ mararia ũhoro wa cost of living andũ makaria ũhoro wa mĩrimũ andũ makaria ũhoro wa ũndũire yani maũndũ maitũ ithuĩ marĩa matũigie mũno na marĩa mataratũ concern rĩ niho thĩno niho mbũri ĩkuĩte tatha and instead of gũfocus rĩu na mau rĩ rĩu nĩ mwareherwo rĩu ningĩ kĩũndũ kĩgĩa gwĩka ta gĩa kũgiana nakĩo koguo hakwa ũhoro wa kũgayania kĩrĩma kana kwaga kũgayania rĩ
is neither here nor there tondu kandi mugaye ka mutigaye no kiundu mwareherwo no gicoka ho njuge atiriri aria marauga kirima gitikagayo ri mena point yao kana mena kihoto gya kuga uguo ona aria marauga kigayo ri tiga ni undu marakirehe na bunjo tondu conversation ino ina kabunjo keho ona ndirona mari ona kihoto kiao na ngugo uguo ni undu wa undu umwe he tumiario thikiriirie na tito miario ni miarie ni athuri riu ta waziri na angi okuria marakiariria na ngwiciria he gathire tukuriha ka turihane tucokanirie turoneka he andu tukombanaga tutarihanaga na ndire gugo ni undu wa gwicokia kuria njiguite kwina andu a Meru na Embu na Tharaka wakuga atiriri ithuĩ twana muikai na njikana ni marurui ka ithuĩ ihinda ritu ria kinya aririo gweka atia so that is actually ungimathikiriria ri tiga ni undu conversation ino irathi karehe urugari ri mena point tondu marakiuga atiriri thirikari ni ri ingi mwana corona cio na hau kabere ri tutimuhuraga na ni tumusupportaga ino yagia mwana witu ri nayo atia you know and it is ni conversation twagirwo ni gumathikiriria makiaria no nayo ri ndigakirehwo na bunjo ikinye tuhane ta tutangiikarania na kwari uhoro ria wi wa ma Gikuyu Embu na Meru na Tharaka na maundu mau mothe ri turi amwe tondu no gicoka history ni ya ithui kuria toimire kana ukurora iria twetaga geography ini twamitaga the Bantu migration uria twiragwo twokire na twokire tumite na kuria Kongo tugikuru koguo tuyuka turumirire ithaka na kiri ugirumirira history riyo ya muthunguri turi amwe ugirumirira mafuku maria manandikwo ma Gikuyu mahari akavereri tuonanagia uria nginya twahikanagia uria Mugikuyu hari anjiriirie agithie agithama kuria kugia gathia ciana igiciaragwo makainta mari nginya riu tugicoka gukinya riu Mugikuyu uyu riu nie nawe ugikuyu kituraria but ugirumirira ni twitainwo na andu aingi muno Ikamba ni twitainwo na uguo riu turagwo horo wa Meru na andu Tharaka na Embu ugirumirira muno ni gutwika ni tuthia kuhutania na andu ta Shumari you know but korwo no twimenyeri hau niho kianjiriria kia wega na tumenye uiguano wendani na kuiguanira tha you know tutingi mwana mundu kayende muno to no gukorwo nikio ari angi nao mareka atia marecokia ni gatho cia mwanya kathi wakiri kuratuika mutongoria wa DCP kana utongoria wa kiama kia DCP niguo rehete njetukano eno yothe ni kwaga gutia mundu ria woire ithenya ria munini wa president kuria wabici ya deputy president na no akuma kirima mwena uri ungi no itikania no horo cio wa mbere kenjuge atiriri tutigitie thikoni ni tuikire mwaka wa githurano koguo miario ni gukorwo iri miiki wa keri muma na waziri na no wega tutherie tuge tundu ithu tugithathauraga siasa waziri niwe uma haha physically na miario kwaragia ri ni amundu gwitwo Professor Kindiki Kithure tondu siasa zidirala kindu gitagwo proxy niguo the rate honorable Raila Odinga ungiendire kumenya uge wa Raila Odinga wathikagira mundu gwitwo Junet Mohammed niguo ungiendire kumenya uge wa mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta wathikagira mundu gwitwo Murathe he undu atetia lele tungiuga atalo kala mugwanja matahota gukinyia ndumiriri makahuthira proxy sao koguo miario yothe kwaragio ni mundu gwitwo professor wa keri giukari kiuria gia kure ni kwarehire gathina muno na ngwiciria li kindu mundu gwitwo President William Ruto atahotire kuhando succession ya kihindira ingatire rigathi wa Gachagua ndamikire ikorwo iri very participatory inawe no kurika nginya ni aharakisho no kuhia akiharakisha gotundu ni kwihindio niyo ni kwari lagwa igoti rori rugamio horo cio but ilawe uria ahandurire go succeedio kwa mundu gwitwo professor thutha wa kuingata rigathiri ni koragwo ila thina muno turorobo gatoyuria ati oloko lingatire mundu gwitwo rigathi wa Gachagua ri na muingatite amurehete hau on behalf ya kirima ri both east na west ri mundu uri arehire ri ni ahanire tagia na undu wa kuria kirima kana uyu no ingibwoera
tondu koli yayo hete kataib athie orie loko ile kire bali kenge ugite le kathi koli kenge ugite le Haron la edio de kiarehete thila but ina mana area mundu gwitwo professor oirwo leo yakoretwo nginya thaici ikigeria kumuhaunt wa gatatu no magatumenye atiriri discussion yelo ya east la west irareho tundu siasa le maundu matatu mabata tuga siasa undu wa bata wa mbere resources strategy na numbers riu haria tuthiite turari uhoro wa kindu gigwitwo numbers na ndirauga uguo tundu wa riri kuria kwa broad based government ri he kindu kimwe Malaysia uria ukarirukia federal ni mundu gwitwo William Ruto na hagite kia lamba igiriri kiu gitire kirathererwo la guthererwo gwakio kuingirwo haria mathabu haria uguo metha-ini ri mundu akorio ela ki koguo robo haka mundu gwitwo professor Kindiki Kithure through gwitwo Taruku agerie gutheria la kuolialia lamba ile ela cio na ndio tundu ari kwa kirikia ri ni agweta kuga ati mararehe milioni igiri koguo akolia ati ithari uri othe ri akugeragia ku justify kiria professor kera mundu gwitwo Ruto nakio liguo na kuri West ala bauga mena 2.9 kana iria mena cio kana 3 point something ri niguo mundu gwitwo Ruto akakiola kala akagiria kumuri consider atuike munini wake magithurano kio ni ngatho kuri na ciuria cingiuka iguru ria mheshimiwa atari Ruku gukorwa agipush agenda teno ya tondu taira togo ngumuritie ndronire NCIC amwikira ithabu-ini ria andu aria irathuthuria ni undu wa miario yake hendiria gutindika ati niwona no twigae ri na ni minister wa bururi mugimari ni ukuna ta kungiuka ciuria ciegie integrity ya murutire wira wake Warungu tuge atiriri rimwe nitugeragia gucora karaini gatagati ka siasa la watho tuga there is no thin line between politics and law na nikio ola commission ino ya urumwe aria mathondekire act yo kana aria mamirehire mahanire ta matari hihi takuthe ari turugui tari magego niguo metagwo wa mbere ri they don't have what we call githungu prosecutorial power ola magiuga Ruku na mauge ungiri other than go summon makoe magwita Haron matire power icio nene muno wa keri ri miario ni kwario tondu oguo ndakwira niguo tukwira la maisisa tutigitie meriga lola andu macoke ngari iguru koguo miario ni kwario no mwaka tumenye ati miario no yothe ikiaragio no mwaka tukorwo twi very cautious tutigakoro la miario hi igirehe kwi oloko he mundu urenda ku justify ena mathabu ena numbers ena andu na ena strategy miario ndiga kalakinye handu ikoro hi ni kahurithalia andu ni ngatho kathi ni hari na kiuria kigimaine na handu warungwa hutia hegemaine na numbers tiga gutwara numbers metha-ini ri hindi ya haria negotiations na ni njui ni ukoretwo teti-ini actively tiga gutwara ithabu riu ati ndina namba milioni igiri ici cia kwari na ni ndina ithatu na ndina cigana ri no gukorwo kwina ithabu tari ya kuharagania numbers iria ikoragwo kirima-ini kuhetukira search divisions nigetha ku weekend bargaining power ya kirima tondu ngikirora toguo na minister kugaga ako ni thirikari-ini ino kirima nikio kina atongoria aria aingi muno thirikari-ini ni undu wa urumwe uria mokire naguo wa numbers itungiruta wira na reverse numbers icio no ciharagane gukudigana na uria mundu akurora uhoro ucio wothe na ni ngorora maundu maita meri ha hena arumeri magethanire na ni my brother wakiri ni arehe icio very well auga ati na nima that's the fact that bare no yothe no yuga tukirwo kirima kigane kagitika gayukaneri ni control ya ndweri na niyo Rigathi wa Gachagua his excellency na his excellency Kithure Kindiki because now ici ni ciana igiri cia nyumba imwe na ruo mundu aragucia na gwake and ultimately
mundu uri okoretwo akigeria riu kunyita auge kirima giothe ni giake ni tumui na ni Rigathi wa Gachagua mutongoria wa kiama kia DCP. And therefore na waria maramungethera ri ndigwiciria mari na option icio nyingi tiga gukigeria nao ku ensure ati ona ngigithie na gicunji kiria aguthie na kio ndagugithie na gicunji giothe, you know, reke tuputo guo. Dioe kana gukiri undu uthiete ukariririo a level ya waziri na aria angi anene aria makire thiini wote ndingimariria ndiwe kuria maraumana na ndiwe kiundu iki maraume no ni hakwa ni njui ati kindu gitagwo divide and rule kana kugayania na to ndeto ici cia kirima tu ona ithue utari ni ndi wa Nyeri tariu Nyeri rimwe ni tuthiaga ria turagayania iti ukaingira kindu twitaga na watho kana na githungu sectionalism. Sectionalism ni kuga atiriri wewe wa mukurwe-ini ni ndi wa Mathira nake wakiri ni wa Tetu tukauga ehi andu tondu riu ni undu wa equality ri tukugeria uyu oe gia senator na kio kia woman rep uri ogi na kio eke kia governor. So issue no ya kugaya ri rimwe ikoragwo ya kurehe fairness na riria ringi ri ikoragwo ya gukiensure mundu mwenda nathi na gicunji kiria kinene giake. But then ni gwenda gucokera kaundu kamwe njuge ou na njurie aria maratwirorera no nyende ma understand na no nyende ona mathuthuria undu uyu na njira ndikadikiru hara mundu ari. Rimwe Gikuyu ni tuyendaga na ndiragieta Mugikuyu na ithuĩ rĩrĩa njugire njikana njikandĩrĩ maruru na rĩrĩa ithuĩ turaikia ciana iria ingĩ cia kĩrĩma gĩkĩ twĩtaga kĩrĩma rĩ ciara maitho rĩ tuonaga tondu very normal no ithuĩ rĩrĩa twaikio rĩ tutikenaga kwĩragwo utanaruta mugogo ũrĩa wĩ ritho rĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ utanaruta ihuti riria ri ritho ria mundu uri ongiri ruta mugogo uria wi ritho riaku ndiraguo guo niki nie ne thikiririe Mheshimiwa His Excellency Rigathi wa Gachagua kundu kuingia kiaria no ngimuthikiriria ri he miario ria akoretwo akiari as far as kura cia kirima ni concerned na no guo tu kaundu kamwe he hindi eriga kundu gugwitwo Kirinyaga na kiuga atiriri we Waiguru addressaga Waiguru na andu akuga kimera ru dio ngania wangania agwiciria ni GK we urenda guka guku uthurwo we I think governor gake cia thire cia ikurukire ndugi we miario ni agithiro yathi no he undu maugire oriri atiriri ni Kirinyaga kiria giakwa okay ni Kirinyaga giakwa ni Kirinyaga giki giakwa na tumiario tu ungithikiriria ri athi kundu kuingi ni acokagirwo guo kuhana taronania ena ownership and let me tell you dari hanene muno na uma he's not far from the truth tondu naguo ungi ukona uthie kuringana na riu utatoria kura ciragikirio karau kirumirire following iria nayo kiama-ini giake urumirire ona miario na miario Haron na wakiri na njui ni tuyo guo ri ni including iria ri thiini wa mitandao eno ni including comments iria cigukoro igiko igio gioka haha so he has a followership no followership eno ri andu aria mamurumirire ri ndigoke na nguthi na hinya na haro na kiundu gia kuhana riri tugaga no uhe mundu ndeto na no umukindirire ndeto tariu ri forcing ado down our throats ugatwira for example kiama gia kirima ni DCP andu aya angi nao ri ona Kindiki tocio tondu ruo cia kiri His Excellency Kithure Kindiki ari deputy president na akiri UDA ri akoni mundu taruku by the way mundu ta waziri ruko cio uma haha ri ni mundu njui makiri ya miaka 20 I think no ngoro ndimwe almost 20 years na ndimwe atana thurwo tugi struggle guku tugietha iti na ndimwe agi struggle kugeria guthurwo na iti ciama ici twitaga nene nginya aroka guthurwo na kama kanini yetagwo DP by the way tu wa UDA ona tondu ramuona now ciama ici ingi nginya DP ya mukinyiri haha kinyite na PNU na Safina na Mathakaru agiake gitagwo PLP ciama ici ciothe ri then where do you take people ayagi maguthiku kugo ungihingiriria andu handu karima no umejere karima no maikie no gakunikire ri mage nginya gwa kuhuhiria ri mundu wothe ni akugeria kuma kwa irima toritire ne harunia guikia thari uri ungi ahure mahati maundu ma mothe marekika ri ni maundu ma muthemba ucio
andu magietha breathing space tondu ona democracy haria tukinyite na wakiri no atuhende tu icio makiria democracy itikiritie o mundu hari ari aigwe ni aiganire na aigwe na kwina waragania na kihoto gia gukorwo hau ari. Number 2 ndenda tombe tuhumuke okay tombe tuthie o kuria kirima-ini riu kienyewe tombe tuthie kirima kia irathiro tunyitanire na mwandiki witu witagwo Dennis Fudi uria waraniirie na ikari a kaunti ya Embu matwire kana one marenda giaturanio na akiriki uguo tunyitanire riu na muika na aikari a kirima giki kingi kia ithuiro tuigue aikari a Kirinyaga makiuga kana nao ni marenda giaturanio. Twanjiririe na Fudi tucoke tuthie kuri Boni wa Thuku. Gatho cia mwanya muno kuma mwena waku wa studio kabindari gaka ni thini wa tauni ya Embu kuria ngukorwa ngeraniria na mwenge wa kaunti ino nigukuga moni maudhurigie dereti irararerwa muthenya umuthi ku mwena wa studio igie waturanwa kwa kirima mwena wa irathiro na mwena wa ithwiro makiria ni undu wa maundu megie uteti ikiririkana gorere ni rita ria mbere miario ya muthemba ucio gukorwo ikigwika mawega kana mauru magwaturania kirima ni mariku na kugo ni kuongeraniria na mwenge wa kaunti ino ngwenda twambirie na marito maku no tuke bakururia kamera kwi mwena ri waku twambirite na marito ni mawega mariko maraumana na gwaturania gwa kirima. Marito makwa ni Reverend Salvatore Njoe muthuri muvonoku na mwendi ngai njorite bururi uyu kuma ende ya ithwirano cia 1963 nerenda kuga mawoni maria marivo magwatura kirima kio munthe giaturwa ono cio raria ni kwarakinyiriria thwe kuma kiambiriria Kirinyaga Embu Tharaka na Meru yakoragwo rimwe ni atongorogwo ni mutagwa Jeremia Nyaga uguo ni kuonania twayaturanu kuma tene mundu onge kuga Embu East ndikarugame mundu ucio ndaramenya kuri ari na tikwa turi na thini ya muguturania na mukabira kana mundu wa mubiraga wonde no ni kwando tukwenda kuga wanatue ni tuendaga ite ni twenda kwa twina makamu tore kuvana no ni twaruire ngurengerandiria na mwikari wingi twambirite na marito maku nura nyita baru kwaturanwa gwa kirima. Thank you. Marito makwa betagwo Deda ni Gitahi mwikari na mutori wa Embu County nie ndira support uvoro wa gwaturania kirima tondu bururi wetu baria tukinyite turenda gukorwo unite tukorwo twi kindu kimwe na Kenya ibati gukorwo imwe tondu ni twagire wiathi uria twagire mwaka wa 1963 undu wa kaire thiini wa 2010 ni twagire katiba iria yagaire icigo cia counties 47 na icigo cia ubunge 290 na uguo tuvana kindu kia mbere ni tutige gukorwo tukiganio tondu vau twaganio turaganio ni undu wa interest cia andu aria makoretwo makienda gukorwo magitongoria itiri tikumena vata na mwingi uria wikagia kura ngomena vata na gukorwo marenda interest ciao cia ite nigetha ate mundu augage ena bargaining power ya region fulani mundu ni athie ground yari na mwananchi athurwo nginya gite kia raisi aumete kura umete. Thank you very much. Ngorangeranira na mwikari wingi tombarite na marito maku no ngokorwo ina mawoni ngurani na maumarutwa. Thank you by marito makwa mbetagwo Esponi Nyaga aka Gankara umuthi ni abangirugama na ngiuga kirima giaturwe na uga kirima giaturwe na njira no amwe tondu miaka 3 iria tukoretwo twina deputy president wetagwo Kithure Kindiki ni tuonete resources uria ciukite nyingi ati nao maendeleo maria monete thiini wa Embu County ni panandiano na maendeleo tamau kuma ndria wiathi wa vesanirwe thaino kilomita iria twikiriretwo cia rami ni nyingi ukira iria twanekererwa kuma ndria wiathi wa vesanirwe ni gitumi nirauga agakorwa resources iria ndino turagire deputy president ni twambiria kuona maendeleo kire kingigiria mbuge kirima giaturwe niki toni turarikirie kumenya indo cietu gatutura turisagirwa twi vau kimulima ipazuriwe tupate haki yetu tutigotura turisagirwa ni arume. Thank you muno na ngora ngigwo mugambo wa andu anini twambirite na marito maku nderetie no uramiamukira ta mundu munini. Kwa majina mimi naitwa Juma Abdulkadir nimetokea hapa Dallas na I'm opposing. So singependa mlima igawanyishwe kwa sababu ya nini? Hao viongozi wao wataoccupy watakuja watuambie sisi tuende streets after washapigana. Alafu wao wana expect sisi tuone na akina nani na tufanye biashara na akina nani. So mlima isipasuliwe ndio kuwe na amani. Nwega muno miario ya ndoya ni vianau marauga kirima
aria marasupport kana aria maranyita mbaru kirima gituike ya gwatukanua marauga niwega giaturana nuguo mwena uyu kinyirwe kana mwena wa Mount Kenya East ukoro gikinyirwa ni uthi wa na mbere wa ndo mwana andu akuma kana tongoria akuma mwena uyu makoro magikarira itesia ngathi iguru thirikari na kwengere marauga wathoronya kirima ne kureta ngaukano gatagati ka Kenya undo re matangenda kuona ugigikaga mauni mamoni ma mwingi wa kaunti ya Embu mwaro ni kwa studio nie Beta Dennis fundi ngatho gakwamukira mwena wa studio togwa akorwo gitareria ni matwe county namba 20 neno ni county ya Kirinyaga na kuria tuko tugithie na mbere na kuigwa uge wa ikari makoro magithie na mbere na gututareria maundu megi mainie na riendekithia ria minister wa uruti wa wira wa muingi Geoffrey Ruku na uria ukoretwo agithingereria kana kwendekithia kirima giko kigayo kana maita meri ende mutongoria wake makia DCP nake na batoni yake magithio na mbere na kuga ati kirima gitiagire ukoro gigiatukana kana itiagire ukoro kina icunje igire na tuko tukinyitania na ikari na matwire kuringana na kuringana na mawoni mao na uge wao ni uriku riria gwakinya ati kirima no gituike ya kugayanio twambiririe maritwa na unjire kirima nikiagirire guko gikigayukanio maritwa makwa aretwa Peter Kiiro na mimi ni karago kirugya na urakubana kirima ni kindu kimwe kuma ende hayati mzee Jomo Kenyatta na ndirendewa mundu akiukira eke siasa cia murima uganwe koguo Mr. Rugo erwe ni arabenia Ruto murima no ugandungiga watondu murima ni kindu kimwe ni mumbere mwembu muthaicu mukamba andwaci ni kindu kimwe na ithie tubana tandu ma murima twauga murima ndukavutio ona bani Rugo ethe campaign na njirengi ithuwe tutengiungana ati tuganie kirima gitu tondu urumo witu niguo unyitaniri witu koguo tutengiuga ati kirima kigayanio uguo ni turaregana muno naguo tondu kirima kigigayana ona ithuwe tweka atia ni tworira koguo turera Ruku athiaganie kwao atigane na kirima ni kinyitanu na menye ati kirima tutiretigira koguo kuma muthi amenye atigane na kirima minister wa thirikari ndagiriro ni kwaria miario teo kana miario teo yume thiini wa kanwa gake tondu miario teo ni eretaga ngui kana gacungirira maundu mangi meingi koguo tukuga atiriri ni matige kuingirira andu na matige kwaria miario teo tondu nimo magiro ni gukorwo mekionereria kiega ku andu no niguo maratwarithia andu na njira iria tiagiriire riu uboro waku ati kirima kiganwe amaruga kirima kiganwe matiruga kirima kiganwe ni undu wa ni wanjikwa benefit kana muikari wa guku a benefit maruga ni undu wa mo benefit riu cici cia muthembu tutingienda tondu giko kiugaga umoja ni nguvu ona Nyayo rirari kana mutigaire Moi ni ugaga tunyitanire abunjagia unity no ndabunjagia disunity riu mundu uria aroka kuga kirima kiganwe ni siasa cia disunity ira tutangienda na irotoma tondu osu ne mundu utarendera kirima wega kana mundu utarendera interest cia kirima wega twareguo uge wa ikari county ya Kirinyaga aria makwa magitareria ati kuringana nao amwe makiuga ati no nginyagia kirima giko githie na mbere na kugia na rwario rumwe aria angi makauga ati rimwe no ikorwo ringi gikigayukanio no macio mothe kenda ndamaine ya kiuteti ni gweterera tuone uria maundu ma kiuteti magukorwo magithie na mbere na kwiyarira Haruna Inooro TV gicokia mwero mwena wa studio Jetagwo Boni wa Thuku atari nganja Kiara ni agukorwo akimenya uma wothe wigie ndugu gatagati ga Phil na Rani kuma hau gicanjama kiumire muiritu uyu wa Baria wiharirie gukorwo gitungana na gicanjama mamwe ma maria tukuhaririirie Inooro miaraho mihango ya kuhingura mitaro ya gute mai magiko kunyita thinga kia buriri mbura nene tanyitwo kura wonjoria na nyukie gukenerera kweruhio kwa marua ma mbiraru cia Ngeretha mwena ucio na
na mwana kuhurwo nĩ ithe nginya gũkua nĩ kwaga kũruta wĩra aratigĩirwo. Wagwan riria waigua nyimbo mwaki cia gwetwo nĩ kĩgĩũkaga meciria-inĩ maku mwĩgangaro camanya na ithuĩ kwambĩrĩria Monday to Friday Inoro TV thaa 10 nginya thinacara Getwo Jona tũgĩkonyere kuma India son of Murang'a. Yes, nani waigua nyimbo ukamenya DJ Smalls ni akinya nyimbo ni mwaki na gwagĩkinya mũthenya wa Friday tuga post ngũrehere Fashion Friday mehumbĩre ya kĩrĩu. Look what the hot body can do. Nĩ mwĩgangaro Inoro TV. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ twacokereria tabarĩra ya uge waku rĩu nĩ ikereka rĩa mũthia rĩa gũtiriha ũmũthĩ tuma na icunjĩ igĩrĩ cia tabarĩra ya uge waku na tũgũcokereria harĩ we kathĩ tũtanathiĩ kũhũmũka he point ũkũdrivaga home. Na gũcia point ya kwa yuma that nĩ tũkĩrehagĩrwo yũndũ na yũndũ icio rĩmwe igakorwo itarĩ very necessary na ndakiuga atĩrĩrĩ turirikane gutiri wadana wa mugongo akorwo ithu ni tukwenda guthii na mbere na kuhunjia tandũ wa gĩkũyũ-inĩ ni tukwenda guthii na mbere na kuhunjia siasa ya kuga andũ othe tukumekĩra gĩkabũ kĩmwe na ithuĩ rĩrĩa twacokerio tutige kũrakara tondũ andũ agũtũcokeria magũkorwo kuona nĩ magũkorwo marĩ aingĩ. And I think lastly ni kũririkana atĩ korwo no twĩtĩkire tũhingũke maitho tuone atĩ ici no icanjamana no iũndũ cia kũrehwo nĩguo siasa ĩkĩtuĩke exciting tuone ũndũ wa gũthiũrũrũka naguo mwaka ũyũ ũmwe wa campaign tũthurane ningĩ tũcoke o haha ningĩ twanjie kũrania ĩng'ania nĩkĩ anga mwathurire anga MP ũtekaga anga kĩ ningĩ cia maithondekwo tuge sasa ni suti na gũtigũthurwo mũndũ wa kĩama kĩngĩ. It's quite unfortunate but unfortunately rĩu nĩ twetĩkĩrire ona nimwe niĩ nĩ njugaga tũkĩiguanagĩra tho tũgĩkorektanaga rĩ tũtige kũroraga mũtongoria mũno ona wewe mwĩroreri na niĩ tũkerora tũkeyũria nĩ rĩrĩa tũrathiĩ gũikia kura kana kuoya mĩrũgamo mĩritũ na mĩrũrũ mũno ya ũteti rĩ tuoyaga nĩkĩ na tu affectaga atĩa harĩa kabere. Nĩ ngatho kathĩ na itanagũtiga nĩ harĩ mĩario teno ĩratirikwo na mheshimiwa Rukuona gũtuĩka we nĩ arakiuga nĩ gwatũra na akorwo mheshimiwa Kindiki ndekunyitwo mbaru na tabarĩra cia ũthii wa na mbere itikunyitwo mbaru mwena ũrĩa wa irathĩro rĩ nĩ twĩrĩka kũigua mheshimiwa Jane Kagiri wa Laikipia akiuga ithuĩ tũtirĩ Nyĩrĩ na tũtige gũkuruhanagio na maũndũ ma Nyĩrĩ ithuĩ twĩ Rift Valley maũndũ ma Laikipia tũmatetere twĩ Laikipia na nona rĩu acio nao nĩ Agĩkũyũ arĩa diaspora acio nĩ kuona tũrĩ kinya rĩu handũ turanie tondũ nĩ wĩiguaga andũ ta rĩu a Molo magĩteta atĩ nĩ njĩrĩga kũigua mheshimiwa wĩtagwo I think Njenga Mũngai akiuga nĩ tũikagia kura mũno mwena ũyũ no keki yoka rĩ nĩ yagaga gũkinyĩra Agĩkũyũ kinya rĩu tiga acio me kĩrĩma kĩa irathĩro nginya arĩa me diaspora nĩ kuona ta harĩ kinya handũ rĩu tũbatare gũcokanĩrĩra turanie ũrĩa tũrĩgayanaga indo twahĩta. Nĩ narikana rĩrĩa ngũkwĩraga atĩrĩrĩ no tũkorwo he tũmathiri ũguo tũtarĩ twarĩhana na andũ matũrĩte maigĩte maũndũ ngoro na maũndũ macio nĩ moru mararurumũka. Wauga cia Jane mheshimiwa Jane Kagiri ndaririkana ona ningĩ andũ a Kiambu nao no metĩte mũcemanio makauga Kiambu rĩ ona ti Mount Kenya na makiuga Kiambu ona nĩ agĩrĩirwo nĩ gwatũranio na yeherio thĩinĩ wa Mount Kenya nĩguo mwĩke atĩa nĩguo rumũkia rĩtwa cia Mount Kenya mũkamenyaga Kiambu si Mount Kenya na maũndũ macio ũraria nĩ valid tondũ no maũguo nĩguo gũkoretwo na no nyende gũcokia thutha just a little nĩguo my brother nake tumwalao bara ĩrĩa yanarwo bũrũri ũyũ yarĩ ndũrũ mũno yarĩ ya 2007 na nĩ ndiakĩrĩ mwana ndarĩ mũirĩtu mũgima ndarĩ almost kũrĩkia university na nĩ ndirikanaga ithe wa mũrata wakwa warĩ wa hakuhĩ wetagwo Ngengi wa Njũgũna ithe etagwo Njũgũna wa Ngengi no kono mũririkane mũthuri mena kũigua mwĩrĩ marerete dreadlocks nene mũno akwĩrĩire
kiundu-ini kiu kia Mbare na ndathire Moro mathiko ma ithe wa Ngegi to twathomaga na Ngegi na ria twathire Moro kuri undu umwe waririo ni andu a Rift Valley very strongly magituria atiriri turakua ki andu aya turathika na ni Agikuyu a Rift Valley maturirie atiriri twathire handu etagwo Kiambiriria andu acio maturirie ati ithuiri tondu mwatukora hema-ini muka guku guthika muthuri uyu ri na twari na atongoria ingi muno a Beth Mugo and Makiu Beth Mugo na muthuri ucio twathikaga ni cousins kugo no Mbare ya first family ria makianjirie ya Mbare ya Kenyatta akiuga ithuĩ tukuaga ki muthuri aroragirwo kina andu arĩa othe moragitwo tondu turoragirwo tukigitira uthamaki kana utongoria wa Mugikuyu wa Central na hingo no yona gutiari kwa Uhuru kwari gwa Kibaki tukiinuka na ciugo icio ni ndirikanaga onoko ndiari mugima uria ndi mugima maugire atiriri ni tugucokanira twiyurie kana o githurano gia kinya tugutura turagagwo na tumukuagira niguo inyu muture mwathanaga tumathire tutu no igwire ngikwira uhoro wa tumathire tutu tuingi tumenyerere muno tugithie githurano gikirooka ri tumenye mathire tutari twari hari andu mana twika wega ri wega ndurihagwo na uru na ona akoro ru no gukinya handu andu makihanta maraika ni aciugo political wishi cirakirehio rugariri atongoria itu aria mari hari iguru ri is it possible metane kamucemanio maranirie na ciro cio by the in most cases ri atumia ona matigikoragwo ho ni athuri ta inyu mwena wa kiri nio mathia magagitatua because I think at the end of the day maundu mamwe ni twaragia giuteti na tugazwa ni politics unfortunately uria mwana iguaga uria urakura na mundu ungi utari na utauku na wandanduku wa maundu maya magiuteti ahota gukana makua amakueki na tuthie na mbere na kugayukana ni ngatho warungu uhoro ucio wigie kugeria kuiganania ithabu ria ni twahita ni twathie githaka ithuothe ni twahita ni twoka na thwariga ithabu riu ria kuiganania mugaire wa indo toro hindi ria mheshimiwa akionjurire gakwaria kuria Karau ni augire ati mheshimiwa Rigathi Gachagua hindi ria munini wa president ciringi ikigayo ya farafara kaunti ya Nyeri ni agairwo mbeca nyingi gukira kaunti ya Laikipia so agakiuria atiriri na gukira ginya kaunti ya Nyandarua riu iri rakiri na githurano kuria Karau agakiuria atiriri ni gugukinya handu turanie twahita ona tutanathie kuhita tukamba tukerana tukugayana kiria tukunyita ri tukumigayana atia wa mbere tugie atiriri kiria gitumaga kirima kioneke tari muiritu muthaka ni ati hingo ciothe turathie githurano Mount Kenya mabagia na kitutaga 30% advantage tondu wa kindu gigwitwo wiki wa kura citu nikiorona riu kwina kwenda kugayanio kuu wakiri ni ati ti ati ona kuri uguo east matire makoro la tongoria me thini wa senior positions to ni ukuririkana ona hindi ya Kibaki mundu ugwitwo controller wa State House ari wa kuri uguo Meru ni ukuririkana na kwindi mari kinya na giti gia kindu gigwitwo finance ona the inner kitchen cabinet ya mundu ugwitwo Kibaki ire yatumire cira waciritwo ni Raila na Kibaki Raila agatuo prime minister acio akireni matere no mareganire no horo ucio na mwiraria koguo kire tugwika ati fast forward no mwagatumenye atiriri ona andu akuri uguo east no mwaka nao methuthurie na andu aria makoretwo magicagura tondu twari uhoro wa mari thaici mena mundu ugwitwo deputy president turatara akirikia by next year ri ni agirwo olokolika project ta nithi atigiriro loko de kota kurika ni eka atia ni ajiriria na riu tungigekora gutire project yeka dieka no magacoka mauge ni mara discriminate kana one subservient ya west tondu already ni mahio kindu gigwitwo ki opportunity koguo no matumenye ati na watongoria ria marathurwo kana mararugamirira magakonio marahota gupush kindu kiretwo maendeleo tondu uguo auga ri twathie kuhita ri thwariga ya gwa ri aria maragayania nio magiro gukinyeria aria memo na ndungikorwo winyitete boko hindi ya andu aria angi maretemera ucoke uge atiriri matina ngaira
tondu uria guthia na power na politics ri rwiti maundu ma kuheo ni uria kuhota kuruirira kindu gigwitwo resources koguo ndirona kihoto ati aria maragayukania kirima ta ruku na mundu gwitwo Professor Kindiki kuga ati makoretwo makidiscriminatwo ni West whereas ona makoretwo na itenene tarutha ici kunjira county ta ya Tharaka Nithi ati ni minority ri no rigwo ni minority atia na ni ogwatwikire mahotire gucokia mundu gwitwo Kibaki koguo hindi aria mari atongoria kuu ri ni mangehotire kwira Kibaki to ithu ni ithu twa determine gucoke ri mari na haki ya gupush county yo yehere kuma kwi the minority na riu nona thaici makire ona deputy president ona ngeno mwaka akorio ciurio tiriri miaka iri na nuthu ri tondu uri urari ho arona kindu agatwara kwao ri we uratwarire ki ndwe to miario tu no mwaka akorio uratwarire ki ndarechewe turaga iragwo ni bilioni 7 agarucio contract akongerera 2 akaruta no mwaka yoneke nirambia koguo nake hindi yo akinya akahota gucokia kiura matingitake advantage ya kugayukania na kirima makire emotions cia kuga ati ni makoretwo magitutukanio ni andu a West tugitiri hari warungu ni thenge ya murugamo uyu na uguo thenge ya murugamo uyu wa minister ruku no uguo ugire ati atongoria ria ngo hari iguru ni maremagwo kwiyaria makahuthira angime haha thi hanini ri munini wa president kwa ihinda riri Kithure Kindiki ni augire we ni akoretwo riu acenjetie kuma hau ruku ari na akauga we arenda kirima ki hamwe turi amwe we arenda kirima kiri uria magikorire na ndirona nake mheshimiwa Rigathi Gachagua ajia guquote Kindiki akiugaga we mwana witu wethie na mbere no ungikona thina hau na kuu ri ugeka atia ugacoka na mucie hariuka tunyitane tucokano ringi tugithie githurano kana twahota guthie githurano twimiaho ino riu turi nayo no tucokanwo tondu mathabu ma 2027 matire marambia kuigirira na niguo kuritoha kuri tha ici tuga niguo kuritoha kuri before ukuhota kuritoha gutire kuraritoha niguo kuritoha tondu wa riri okoreta kuri uguo kwa thirikari thirikara kwe andu mokire na mundu gwitwo Kindiki ni aramagwetire rauga ati tutikwere hoko onokora oparanya ni mokire nao ni marathie kwigaira ririkana ona mundu gwitwo President William Ruto ria gwika kindu gigwitwo stock check political stock check arore atiriri candidate elo ya mundu gwitwo Kindiki ri ni viability kale liability agikorwa gucokia auge ni murigo hari wa mweherie ri kirima gikabidi kinyitale agilit mundu gwitwo William Ruto na kioneke muno gigi support mundu gwitwo Rigathi koguo leo silario imwe mundu yagiuga guthie nake agiuga guthie nake ri liko depend muike na uria makahota ko emotionalizwo tondu likurika 2022 ri thegio aboike gwakirwo faraku mahakelo uthie gwa kathi ri no imagine uthie tela hayo la bakabuka uga ndireago bogire ndireago tutire afara go le ka depend ri no kahota ko emotionalize muike tondu tha icio muike roleka ura deal muno na kindu na uratwalire kuri wall karau no matwalire maundu la emotional ciao le cio cieke ciguru agikole akoya Kindiki la mahote ku emotionalize muige ugo barakihuthia strategy ya ruko kugale tutukolatio na maundu macio na mahote mwena uyu ngiri ni makola kindu gigwitwo kura ndagikorwo muige ugathie na emotion no ria makoretwo makirwo horo wa Ruto mwena wa Rigathi ni kumanisha ciahota ugakorwo citari kura but at the end of the day no mwaka President William Ruto akarora niha haroka mathabu otoria moyo ugaga atiriri hela gurali uratala ki noteti koguo ona mari uratolari wakiri wake waburugamire kura ICC angiola ndararehe kiria no letari murigo
loko muikia ka muikia ja tondu bare ga korwo kuri ugo mwena wa Western. Ni gatho akiri wa rungu kathi riu na ino ndaika 2-3 tugitiri ha okiuria kiu ni tukuhonia ja tukano turugame twi hamwe tukierekera 2027. Kwiragwo muthenya umwe thiini wa siasa ni ta miaka 10 na nayo miaka 10 ri no mwike maundu no moke macenjio ni one event na event nyingi iria ciana cenjia siasa cia bururi uyu ri ni indo twitaga handshake geithi tene maracemanirie na mararia na riu koguo ni kuratigire matuko ya kana marakara marĩ na mwe na warumiriria o ri magakioya mwerekeo riku o ucio woyo ni atongoria so hakwa njuge gutiro rutangihanika utetine na riu twina experience ta bururi ati maundu maya ni mathia magacirirwo handu hangi ona ithu tutakoragwo na tukona kiundu kiahanika na riu unfortunately kaingi Wanjiku ni takoragwo mathabu-ini na ni takoragwo akimenya niki kirathi na mbere no kuonaga tugakira tukona haria TV ria yandika breaking news ati Rigathi wa Gachagua na Ruto ni macemania na ni mageithania na riu ukaigwa mundu mwauga na ni mimi huyu ni ndugu yangu na mageta na brother so maundu macio ni maturite monekete na ngwicia riu ni tuma tinomo no we have it's almost normal to ni magikikaga no njuge atiriri tugitiri hari tukirikia no kuga ingiuga atiriri siasa ni ki etiga kukuruka kara na mithako eno twikaga ya nyau na mbeari na Wanjiku atige gwituaga ati we akoragwa ari mundu innocent mithako ini no ri siasa ri kwira aria marage githungu is a game of interest na rimwe interest cia teti nicio igikoragwo igispacidaga kana igakorwo cinene gukira cia Wanjiku no kiuria giakwa ri hari nie nawe ri ithu aikia kura ri wokuaga siasa atia ukuaga siasa ni kuhuragira muteti rohiriri araruma nai kana ukuaga siasa niyo ikadetermine rucio rwaku uria rukahana gwiciria riria tukanjia kurora siasa ta ati siasa mbaya maisha mbaya uria moyeugaga kana twetikire ati twathurana o twae guthurana uria twagirwo ni guthurana nikio tuturaga turiraga na hakwa ni ndina concern nene muno ati haria twathuranire na haria turi thaici na ndiregwo gutondire muthure ndirari ugo generally tondu andu ni makiaragia andu mugaga twathurire andu oru muno na makaheo ginya makabatithio ginya tumaritwo itakugwetwo muthi no ngirora ri tungithie na kabara gaka turathi tuthondekete gotetiri twahota ona kwaya guthura ningi was ona gukira riku aria mariho so let's take politics seriously tondu ni rucio rwaku rukuditaminwo ni politics ni gatho cia mwanya ona mwiroreri tugucokerie gatho ni undu wa kunyitanira na ithue no atuma ndumiriri nyingi muno twaciamukira haha ni undu wa mahinda ntwaremwo guthoma no ni twahota guthoma imwe na tugucokerie gatho ni undu wa kunyitanagira na ithue tabarira-ini ya uge waku na ningi tucokerie gatho ataramu aria tuma nao guku studio Kathi Irungu muteti na muthathauri wa maundu ma uteti o hamwe na wakiri wa Rungu Mwangi na no muthathauri wa maundu ma uteti na ona agikorwo ni abire kumagara tucokerie gatho minister wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku ni undu wa gutuonera mathaa na guka kugayana na ithue uhoro wigimaine na mwerekera wa uteti kirimaine athungu maugaga ciugo citiganite ciegi urumwe no hari imwe kana igire cie ngumu muno maugaga united we stand divided we fall na mumandiko makauga ni uhoro mwega atia andu me nyumba imwe maiguaine uguo ni kaba kuiguana ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina tukwendithirie muthenya mwega na uthie na mbere kuhunjia urumwe itura-ini gitaro-ini ona kinyagia bururi-ini ugie na miaraho miega gitonga wa Mbui ni aroka ni undu wa Inoro miaraho nake wa Mbui wa Macharia niwe wi mwaro wa uge muthenya wa ruciu ugie na miaraho miega.